Ihinda-ini ria mweri umwe andu atano ni mathikitwo gicigo-ini kia Juja mwena wa murera. Mucii kwa Rosemary wa Sheke hemeno ndiriramburwo kuona ni hindi arathikire mwari Agnes Njohi uria wakorirwo akuiriire mutaro thutha wa kurara kirabu akinyua. Njohi ni araremetwo na ni kurera ciana ciake ithatu ona kwiyethera irio cia nda ni tondu ndangiraikarire atari muriu. Ni twaritie na akanjira ndagacoka gukinya irabu-ini no ni aregire gucenjia tondu nayo Njoohi ingikwa attack ni hinya muno kuma uhoro-ini wayo. Alikuwa anaongea akiwa mlevi. Sasa unaona hata kuongeleshea it won't mean anything. Nanti wa ngui nake ndari arahonia kironda gia gukuirwo ni mwana wake John Waithaka no ta Njohi Waithaka nake akorirwo akuiriire mutaro gukirikana utuku ucio araire akinyua njohi. Njoohi ra maranyua ni Njoohi ya kumanina na matitikagira atumia ni maregire atumia ari wa miaka 30 ngomwe na ndari egerie mutumia mwana akinya miaka ta 30 ndari ona mwana ndari mundu wake yani mundu mangithii uguo yamunitite guoko auge ati uyu ni mundu wakwa. Aya no eri aciari aria makoretwo kwa ihinda iraya makiagaga ngoro ni tondu wa ciana cio kuingirira unyui wa njohi ngananie thengia yao kugeria kumakania. To unyui wa njohi ona bangidio na ataku inyuagwo hatharani ginya mira no twende kwa na ndawa ingi ciiko cihithite gakupero ciikuo ginya iranywo ginya neri airitu itu na twaigwa tukigirika muno. Na angi ni marendia muratina makiuga thirikari ni mahete marua na ni turarigwo uria thirikari ingiheana marua andu menderio njohi ya miratina na miratina ugikui-ini tuwi ndinyuagwo ni rika riri inini riria ritahikanitie. Gicigo-ini giki irabu irerikana cingihire kanitha na macukuru aciari makirigwo uria magwikana ciana ciao kuona njohi irendio utuku na muthenya. Tucirire irabu-ini ona tari ungithii ni gucanania na riu ona tari no ko ngithii no kore mahingiirwo kirabu na kinyue na handu agikua ndwana undu ucio ti undu wa gukua uguo na itheru ti undu wa gutikwa uguo raitiri ni tukubatara njohi iyo ithuthurio na njira nene muno emenyekane ni njohi ya muthemba uriku irendio. Aikari maugite ciigana ni ciigana na wakorwo maabitha borithi matikumateithiriria kuhukia njohi ino matigukorwo no ndungi otiga kuoya watho moko-ini mao kuona ni manogete ni guthika ciana ciao. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.